Muigi wa matura Majoga na Kariaine mukurendia kaunti-ini ya Kirinyaga kanini na kanene meyumirie nginya rũĩ-inĩ rwa Muthambi makiuga cigana nĩ cigana na matigwete ringi cieno itakinyanagira cia atongoria mwena uyu kuria makoretwo makirwo waki wa ndaraca iria nyitithanitie matura maya meri. Aikari aya makihũthĩra mbeca ciao iria makoretwo magicanga kũgũra mĩtĩ ya mĩgogo makinyitanĩra othe na gũtiganĩria ibarũa ciao cia ũmũthĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ meyakĩra ndaraca ĩno. Make the work easier for the society. We are making these logs nigetha akone nduthi at least yote gukira tondu ngari ni hinya gukira mĩtĩ-inĩ. Kũringana na aikari aya mwaka wa 2018 nĩguo mereirwo gwakĩrwo ndaraca ĩno nĩguo kũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ ĩndĩ mĩaka 8 thutha-inĩ ciĩrano ici itirĩ irakinyanĩra. Having promises of how to get the bridge nginya tũrakinya mũico tũroiga rĩu let us do it for ourselves tuone kana tũgũkiumanĩria. That is why we are pulling these logs tugerie kuiga bridge tugiatura mbao na guku na funds from our own pockets nigetha itura riri rituike rĩa gũteithĩka na mũthiĩre wa barabara ĩno. Mĩgũnda-inĩ ĩrĩa barabara iria nyitithanĩtie matura maya ĩgereire nĩ yagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti no thirikari nene ĩgĩtigĩrwo wĩra wa gwaka ndaraca ĩrĩa ĩrĩgeragĩrwo nĩ aikari no tabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩikanĩrio ĩndĩ mũingĩ noguo ũratangĩka. Tugire cigana nĩ cigana tũrokire gũkũ thinacara tuma gũkũ turakarite muno tondu tutingiuga tumakenu tumarakaru muno ni tondu maria tuhitukiire ni maingi twanakuona ngonia tugithi kugia ciana tuonete maundu maingi muno nikio tukire guku nigetha tuthondeke ndaraca ino nigetha tuthi na mbere na muturire. Aikari aya nĩ arĩmi a kahũa na ndũma na hĩndĩ ĩrĩa maraumeria magetha mao marathiĩ thabarĩ ya kilomita 9 makahũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo gũkinya ithĩi-inĩ. Rĩu tũratũthumbũkaga nĩ ũndũ wa gũkĩra kuma mũrĩmo ũyũ wa Njoga ũka mũrĩmo ũyũ wa Kariaine, especially twĩna mĩrigo ya gũkua kuma mũrĩmo ũyũ kinya mũrĩmo ũyũ ũngĩ mũno mũno kahũa kuma haha Njoga gũthiũrũrũka njĩra ya Kabonge gũikũrũka Kariaine nĩ kĩndũ kilomita 9. Aikari aya magĩũkĩra atongoria mwena ũyũ nĩ kũmahingĩra matũ na maitho o rĩrĩa makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui ĩndĩ rĩu ndaraca ĩno methondekeire nĩ kũmahotithia gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Twerirwo na nginya nĩ wahĩtũkĩirio 50 million na nĩ ugĩte nyũgwĩkĩra ndaraca na angĩkorwo ndwahĩtũkĩirio tũrehoya twakũhe wiki ĩmwe aikari ma Njoga Kariaine ukio twikirire ndaraca. Kumana na kwaga kuhinga gwa cienero cia atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ cia gwakĩra aikari ya ndaraca ũmũthĩ maugĩte cigana nĩ cigana kũrĩa mahothete mbeca ciao hinya wao makĩroka gũkũ na kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩguo kũhũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ makiumĩria kahũa kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.